Hwaine nduma igithi kuingira ahuri biacara na atwarithia a bodaboda tauni-ini ya Maragua matirakorwo na wikitiga kuhinga biacara ciao tene kurumira wikinaĩ uria wambitie guthegea tauni-ini ino. No tuge matawa matucokerio tondu gutiri na security njega nacio borithi cige security guku tondu andu ni marahurwo na njira ite njega. Matawa maya maria maheaga aikari utheri riria nduma yaingira maiyitwo magathira ndeto iria ihotometie ugitiri wa aingi uici ukirikana wakiririe barabara-ini ya kuma Maragua tauni irorete thibitari-ini wa Maragua. Atumia marakihurirwo ro haha magithie thibitari ndu wa gukorwo kwina nduma ndungihota guthie thibitari na wi murwaru na twakihuthira andu ya boda no mahakirwo na challenge makiuma guku Maragua mathikinya thibitari-ini. Ona ningi guku tauni kuria matawa mangi marutitwo haha na haria na nitukoretwo tukiuga nitukwenda gutwirio muno. Ni giko gitumite honge cia ugitiri citie gikaro kia hina aikari muingi ukiurio kunyitirana na borithi kuhithuria kuria matawa maya marendio thutha wa gukurwo. Na mnafikiria tu mtu wa kawaida anaweza panda hii kitu na atoe taa kweli? Si lazima hii inahusiana na wenye wanajua. Watu mwatambue tuwashike tuwapeleke mahali watosha kuwa. Thirikari no ni tacukie ikinya ni tige gwetera ati mareruta wira uria marereherwo ripoti akorwo ni borithi aria marakinyite handu ha kurutaga wira makorwo ni magondereire ni mahurwo transfer. Maragua ni mwe ya tauni iria irakũra na ihenya kiwonjoria kaunti-ini ya Murang'a. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.